Arutwo arĩa maraingĩra kĩrathi gĩa Form 1 mathukuru-inĩ ma secondary nĩ maambĩrĩirie kũingĩra thukuru nĩguo kwambĩrĩria mathomo mao. Akĩaria arĩ thukuru-inĩ wa State House Girls, minister wa gĩthomo Amina Mohamed augĩte mũtaratara wa NEMIS nĩ ũraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na njĩra ya naihenya gũkũ agĩtĩtĩrithia gũtirĩ mũbango oro wothe ũcenjetie ũrĩa ũbatiĩ kũrũmĩrĩrwo nĩ thukuru nĩguo wamũkĩre arutwo a Form 1. Using that system, the digital system, took less than 2 minutes, right, for registering each of the students that was coming in, which basically tells us that the system is good, that it's efficient. Amina ugete thutha wa tariki 11 mweri uyu ariguo muthenya wa mwisho aruto kuingira kirathi gia Form 1, ministry ya gĩthomo ni igakorwo igitangikira arutwo arĩa matagakorwo maingĩrĩte thukuru undu uyu ugikinyanĩrio ni mũtaratara wa NEMIS. Visiting other schools during the week, right, to just make sure that everything is in order, and wherever the hiccups, we'll support the school to ensure that there's a smooth flow of everything that is that's supposed to happen. So, you know, generally we're very happy with what we have witnessed today. Harĩ mathukuru marĩa tũcerire, arutwo nĩ megwĩkinyĩtie na namba nene. Thukuru-inĩ wa Nairobi School, mũrutani mũnene Kasper Maina nĩ atũmenyithirie gũtirĩ moritũ matũnganire namo. Possibly congestion, yes, but breaking down, no. I think any new thing, any new innovation would always have challenges. I think it's us to be patient a little as we move on. We navigate. Kaunti-inĩ ya Kajiado, arutwo no mekwamũkagĩrwo o ũndũ ũmwe na Moi Girls na mwena wa Eldoret. No na kũhana o ũguo, thukuru-inĩ cia Kadika na Migori, aciari na arutwo nĩ mekorire makĩgagaya thutha wa marĩtwa ma ciana ciao kwaga mĩtambo-inĩ ya thukuru icio, ona thengia ya ciana ciao gũkorwo irĩ na marũa. Sasa vile nishalipa karo, nikaleta mtoto, nikapata ya kwamba jina lake haiko Kadika. Nikambiwa ya kwamba nirudi huko Ulanda, ambako niliomba chance. Moses Oleselel, uriokumite Trasmara guthiĩ Migori, ni umwe wa aciari arĩa mekorire thĩna-inĩ ũyũ. Mũrutani mũnene wa thukuru wa airĩtu wa Kadika Roslyn Ochieng agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde. Sijui ameenda kutafuta mama nyingine, sijui bado ndapata nafasi kwa hii shule. Nilikuwa naomba mwalimu mkuu apatie mimi nafasi. The Ministry of Education traces where all the children are. So it might be a challenge right now, but with time, given time, it will work. O ũmũthĩ, ministry ya gĩthomo nĩ ĩrugũririe mabuku marĩa mabatiĩ kũhũthĩka mũtaratara-inĩ mwerũ wa gĩthomo na gũkinyĩria tariki 15 mabuku mirioni 3 nĩ megũkorwo maheanĩtwo. I appeal to all education stakeholders to prudently utilize the distributed materials so that they do not age before their expected lifespan. Ningĩ ministry ya gĩthomo nĩ ĩranĩire atĩ thutha wa tariki 11 mweri ũyũ nĩ ĩgakorwo ĩgĩthũrima werũ mũtaratara mwerũ wa mathomo. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa mbere arutwo arĩa maraingĩra kĩrathi gĩa Form 1 gũkorwo makĩamũkĩrwo mathukuru-inĩ matiganĩte. Ministry ya gĩthomo yugĩte mũtaratara ũrĩa ũrahũthĩka wa NEMIS nĩ ũraruta wĩra ta ũrĩa matanyĩte. Ngĩribota Kameme TV, mũtambũrũko wa mohoro, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirore.